Watho wa kurihia magoti migunda-ini ya Freehold kaunti-ini ya Kiambu ukoretwo hiuhitie ituge muingi wa kaunti no o undu umwe na nyititemi makiregana naguo. Watho uyu wahitukitio ni mbunge ya kaunti no mwaka wa 2016 indi wathani wa hau kabere ndwakoretwo kiurutithia wira ugituika mbunge ya ihinda riri ni hitukitie wambiriria kurutithio wira. Ni kumana na uguo magana maikari ya Kiambu hamwe na nyititemi sekta-ini ya wendia wa migunda marurunganire nginyagia mbunge-ini ya kaunti ya Kiambu kuneana mendekithia na mateta mao megie watho uyu. Mbunge-ini no makiuga watho uyu ni ukumahinyiriria nitumataririe magirire ni gwika na watho na nimeona na watho wa 2016 gotire kuhewa 2024 agikorwo gavana acio angi ni makirire ona uria wikuo ni akire no mugunda wothe wa agriculture niguo turarehe mbunge tumere nduri hingo ungirihio tone me uri itu kiumbe riu marahe mbunge no mukana wa thikũ 14 gukorwo ikimurika watho uyu weru makienda uteanirio kaimana kwaga uguo matabanie mirurungano makiria ya kuregana naguo awe maundu maria meguteithia andu no ti kumahinyĩrĩria ondu riu andu ni aĩtu ni mareta irio macoke ni kumaiywo na undu ngiramahinyĩrĩria na tutaia 14 days yathira tutarudi hapa tena tuwaambie vile tunasema ya kwamba nataka hii kitu ikimbia sana na hii katiba hii bill iondolewe. Akieria hende ya kwamukira makaya na mendekithia ma muingi, spika wa bunge no Charles Thiongo hamwe na MC ya bunge ino maugite ni meguikarira thi watho uyu na kuthurima weru na mendekithia maya. Watho ukithondekwo mwaka wa 2016 watho ndeketwo kuringana na watho ahitukitio ni bunge nene the Valuation Act ya 2015 ni bunge ya gĩbũrũri. Hena andu mena migunda iria bado ya under freehold tenure no ni mahuthagira migunda yo commercially kana mundu ni athiete agaka flat kana agaka na njire atekete kindu gitagwo change of user. Uguo tukigia na ndereti ino turenda kuria andu aitu a Kiambu reke tugie na ndereti ya uma, reke tugie na ndereti ya kihoto mwanya fitina mwanya. Ona kuri uguo no ritie bunge ya bururi ona ya gucenjia watho wa marihi ma migunda ino. Our National Assembly members kana bunge ya gĩbũrũri tuteithie watho uyu rorwo nigetha tutige kuhatiriria andu aitu. Na tumithondeke kuringana na wendi wanyu. Mutikagie na undu wa kumaka, mutikagie na undu wa kuigua ati ni muti tukumuhinyiriria. Ithu mwatutumire guku nigetha tuke tumwakirishe, so tugutigirira watho uyu ni twauthondeka nigetha uteithie mwananchi wetu wa Kiambu. Maya mokite muthenya wa mbere wa bunge no gucokereria cikaro ciayo thutha wa rutha runene na kuria matabanire igongona ria mahoya. MC bunge-ini no makiuria kurutithania wira hamwe na muingi. Haduni ya Kameme TV, reto yako ni Bataro wa Mwangi.